Hĩndĩ ya igongona rĩa kũngania ciringi mirioni 57 thukuru-inĩ wa secondary wa Nanyuki, kĩgĩna kĩrĩa kĩratanywo kũhũthĩka harĩ kweheria mabati ma asbestos thukuru-inĩ ũyũ na kũgita na njĩra njerũ kũrũmĩrĩra mũkana wa nema atĩ nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ kuona no makorwo makĩrehe mũrimũ wa cancer ta ũrĩa mũrutani mũnene Oliver Minishi aratarĩria. Science has told us that asbestos are very dangerous in the sense that they have chemicals which in future can be a source of cancer. Oho nĩongereire atĩ matikoretwo makĩgetha maĩ hamwe na gũtũmĩra irio iria mahandĩte mũgũnda-inĩ wa thukuru magĩkũa ciahota gũkorwo itarĩ njega. So we are actually in a dilemma and we think that we are operating dangerously. We need to be assisted by the stakeholders, well-wishers and even the government to ensure that we have removed the asbestos from our roofs. Kũringana na mũrũgamĩri wa nema kaunti-inĩ ya Laikipia Fanuel Mosago nĩaugĩte atĩ nĩ ũgwati kuona atĩ irathi, wabici hamwe na nyũmba cia gũkomwo thukuru-inĩ ũyũ igitĩtwo na asbestos no nĩ maheanĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũmĩka harĩ kũruta asbestos. They have got fine fiber. This fine fiber causes lung cancer if not well handled. So the National Environment Management Authority has come up with regulations on how to handle asbestos. Mwĩhoko wa thukuru ũyũ nĩ atĩ nĩ gũkorwo na andũ a wendi mwega nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ kwagĩrithia gĩkĩro gĩa thukuru ũyũ na njĩra ya kweheria asbestos nĩguo kũgitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa arutwo na arutani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.